wetagwo Franje thimo kiefe ranjira ati hatire na uru kugira kana gucokera indo cia muingi iria cietwo no kiria kina thina ni ihinda riria wira ucio urarutwo njigua na githungu makita timing na kimundu gwitwo Munyinya wa Mwai akorio kuguo cira wa NYS ugathira thutha wa miaka 20 na kimundu ungi gwitwo Wainaina Shakes akauga ati watho do expireaga gutire hindi thirikari itanginyita indo iria ciana iyo kahinda kau he handu Wambugu njiguire wahutahutagio ndero he ndama yaku itekuria na ugicokagia ni iriku itekuria ri ucokie kiuria giakwa kire gukoretwo ndakuria hau mbere kia kurerikana hihi miaka ino iri yukite yahota kurira thi ni undu wa uteti na ndereti ya gucenjia gatiba. Gacuri gutiri miaka ikurira thi ni undu no turathi na mbere na no tuguthi na mbere kinyana miaka ino iri yathira miaka 5 miaka 10 gutiri kindu gikurira thi ni undu tukianjia mwaka uyu ri na gikoni twerirwo kwihinde cukuru cikahingwo miaka mieri 4 tutingietikirire agikoni tworagio cukuru cihingwo mieri 4 tungiugire tukurugamia githomo no riu hau niho turi koguo andu ni matigage kumakio ati hena handu bururi ukurugama ntuguthi na mbere na haria hangi haria uroiga ndahutio hau na ndigutinda ngicokera ni undu maundu mamwe ndigutinda ngicokera no he point ndenda gucokera mikire ino ya uteti na ungumania na ndoigana noguo ndenda kuga ringi kuri andu moigaga ati mundu aranyitwo ni undu thirikari ino riu ndari mwena wa thirikari ino akanyitwo riu na hena mundu raia riu na ndaranyitwo ndenda kuga uu ungikorwo waire thirikari ni njega ukanyitwo ni thirikari njuru kana mundu hau ati na thina nundu mweni waire kana waire riu ukanyitwo thutha wa miaka 10 nie ndingienda unyitwo riu agikorwo ndukunyitika riu nundu ati wina thirikari iraguteithia ri muthenya umwe no ukanyitwo na nie tukwenda turirikanaga ati complainant wa ungumania ni Wanjiku nie ta muteti ndina position either ni ndira support mundu uranyitirwo kana ndira mu support no complainant akoragwo ari Wanjiku no ni ndo ciake njie na angikorwo ciirwo ni mundu atuaga ati thirikari ira utira wira hindi iyo ndingimunyita umenye thirikari ni igarurukaga na niguo ndenda kuga umuthi mundu amenye thirikari ni igarurukaga ati no inine miaka 10 kana 17 na muthenya umwe ni ukanyitwo na muthenya ucio oiga ati watho nduri handu ati utukaga ati ndunginyitwo nundu wa kindu waire tioke turirikane undu umwe acira niguo ndingenda nie kuga kuri na andu aingi muno manaruta wira utetine na makaritaya peacefully na guti mundu moragia aya marakinyirwo ni kuonania ni waire koguo ni ndingiuga we utetine ndukaiye kana we thirikari riu ni thirikari ino ri gutuikaga ndi thirikari ri mwena wakwa thina wakwa riu ndingituika na nindanjia kuiya ati nundu ndina thirikari ndi mwena wayo iriria gugatuika ni kwagia thirikari tutatwaranaga wega yautio makanyanjiria koguo ni ndingenda kwira ateti aya twi nao mundu ndukaiye kana we thirikari ni ya mwena waku kana we thirikari ndari mwena waku nundu uguo ti ugutura kuhana ati bata wa gutuika ati no iyo muthi nundu we thirikari ni ya mwena waku ati rio ugakorwo ukanjia kuga ati urakorwo nundu thirikari ndiri mwena waku tiga kuiya period agikono atiga kuiya gutiri thirikari ga gukinyira kana ye mwena waku kana ndiri mwena waku na gutiri hindi tukaje gucira ati wa uteti hindi iyo uguo niguo ndingenda point iyo ithire na turirikanage ati as long as urakinyirwo ni kuiya indo cia muingi kana urakinyirwo ni thirikari itarakwenda kana urakinyirwo ni thirikari irakwenda agikono ni waire indo cia muingi o uria mugathi hurugire no ugacitahika muthenya umwe kana gutahika thaici kana gutahika thutha wa miaka 10 kana miaka kibao no indo cia muingi no nginya cigacokagio kuri muingi na ona angiko ni mugunda wa gurire ukenderia andu atatu ukenderia andu ana muthenya umwe no tugakinyira mugunda ucio na no tugakinyira we kana tuthi tukinyire estate yaku iyo watigire ciana ciaku kuma mbeca ciaku iria cia muingi gugikinyiria mwisho wa mweri uyu thikũ itigarite ta igiri uguo riboti ya kamiti ya BBI ni agirwo ni gukorwo giuka ni twambitie riu kuigwa tumihuhu haha na haria kurendekithio thirikari na prime minister na atongoria ngieri hau uguo maundu ma muthemba ucio ndiwe we na meciria maku uratanya ki kuma kwi ndereti ino na riboti ino twetereire igiuke nie kuma mwena wakwa ndiratanya ati ntuguthondeka ntukuhe report igututeithia ta andu a Kenya tuotage guthie githurano tutai na guoya ni undu nie mwena uria ngoragwo ngirugama naguo kuma miaka yothe kinya miaka yo general gweta kiria gikoragwo ngirwa nakio muno ni ati ndikanae gukorwo ndi Mombasa kana ndi Naivasha kana ndi Nandi gukorwo ati nikuo ndakorwo githurano gigiko ku nikuo ndronete waramu na thiga hingura biashara yakwa ku no ati githurano gia kinya no nginya thame njoke Nyeri nigetha ndigakorwo ni andu na mabanga
hau niho ndirenda tukinye ndira hope kiria tukuheo report iri eguka ne kunjira na point yo emwe ati gutire githurano gigekwo bururi uyu gakorwo na guoya kana gakorwo kwa nyumba Nyeri kana gakorwo ndi Rift Valley kana gakorwo ndi Mombatha kana gakorwo ndi Githumo hau niho point ire ina bata muno makiria ati maundu maya mangi mothe ateti magicindanira iti ona tungiongerera iti 10 haha iguru no andu 10 tukahe iti icio araia aya angi milioni 40 50 kiria marenda ni ati murithiaga githurano inyu ateti muthikane Gachuri bururi uyu ateti aria acagure matikinyete 500 tutingituika ati ithui 500 nithu turatuma bururi urugame ati tugicindanira giti kana ni gia president kana ni kia councillor MCA ati tutingigia thayo bururi uyu ni undu wa gucindana ni undu wa andu acio eri maracindana ni tweheranie gucindana wa iti na thayo wa bururi na gikorwo BBI ni guturehera kihonia kia bara ya muthemba ucio ati gutuikaga turithiaga githurano gutari na bara ati nie agikondire githurano-ini kiu no hingure biashara yakwa thaa 5 nyume thie njikie kura thaa 6 njoke thina mbe na biashara njetere githurano results yume hwaini na kana mundu wakwa ni acindwo kana ndana cindwo twi sawa okay BBI ingindehera kihonia kiu ona mangihana ite 50 hari iguru ni ndi sawa horero hau mweshimwa ndirenda kuhingana wendereti no tondu ndona ithano ria tutengeria muno riboti yo ya BBI turoro ni gukorwo kiumia giki thiko igire ciukite hihi we uratanya ki na ni maundu mariku ungienda kuona hau muno na ni mariku mangiaga gukenia ungimakora thiini wa riboti iyo Mheshimiwa Jeni urajigwa dona taturano na Mheshimiwa Jeni Kihara reke njoke hari we mundu gwitwa wa Mbugu ndereti ino bia kuongerera iti gwatuika maundu ma BBI mari na maundu maingi hihi mamwe mega mangiteithia mundu wa kawaida no kaingi na kaingi hihi ndereti ire koragwo ikiheo kanya ka mbere ni guthondeka iti na maundu ma muthemba ucio Gachuri no nginya turiongerera iti tari guku gwitu Nyeri ungithie kundu gwitagwo Kieni twina ahuri akura 100,000 ria kindu ungithie kuria North Eastern kuria Ndwale akoragwo acaguragwo ni andu 50,000 koguo no nginya turikinya handu turikanire no nginya tuongerere andu a Kieni ite nigetha twathie kuria bunge magithie guthurana makwa marathurana na kura ciganaine koguo tutige kurora hari no njiguaga andu makiuga ati ni kuongerera ite iguru ite iria cingiongerera huri iguru na kuria timu tau ndathoma ngathiti muthenya nire makiuga horo wa ite ingi ithatu icio ticio na ndina bata nacio ni bata kiria ndina kio ni one man one vote ati kura yakwa ta mundu wa Nyeri yathie kuria bunge yaringinanio na mundu wa Garissa kana mundu wa Lamu kana mundu wa Mpeketoni kana mundu wa Kwale kura yo ni iganaine angikorwo gubata ni ite tukuongerera mwena uyu nigetha kura cikoragwo ciganaine ni hau ni ndina bara na mundu turirikane ati democracy yugaga kura yakwa na ya mundu wothe wa Kenya ciego nuko ciganaine na no kindu yuga ati tutige kuhura horo wa kuongerera iti nundu iti imwe tugukorwo tukienda kuongerera ni cia gututeithia ithui especially ithui andu maragio turaria undu tukorwo tuhinyiririo ati umuthi ni ugutarania ati twina kura milioni ithathatu akui milioni 8 no watara abunge atwina obunge ugukora ati hena mundu wina kura milioni 2 community fulani kana gicunje fulani gia bururi na mena abunge hakuhi meganaine na ithui niki nundu hena gerrymandering ni ekirwo ni atongoria aria mari ho mbere magifanga riu na ithui ni twibange kahinda gaka twibange tuhakikisha ati tamu ino igithira mundu agithie bunge ari na kura iganaine na mundu uri ungi nigetha tukiga nundu ku ni kuo bunge ni kwindo ciganagiriyo na turimo tucindagwo ithui ta ateti a Mount Kenya ni undu tutire na namba cia kuigana na tutire na andu a kuigana ni he mathabu mekirwo tene maguthukia mathabu maitu bunge tuthondeke mathabu maitu tugie na bunge ya kuigana bunge na nikio ndugaite no nginya turiongerera nigetha twathie bunge tuguthie gutetera andu a Mount Kenya tugatetera andu a Mount Kenya undu iganaine na andu aria angi tukaheo kiria gigitu ugu ni woni ndi ngenda kuga asante sana ndio ati horo ite ithatu undu ite ithatu cikuheo andu eri kana andu atatu okay ni wega muno Mheshimiwa Jena Ikoni urajigwa ngwe kanya ga kuga kaundu kamwe tukiinukaga muno makiria maundu macio megie riboti ino tutanyite ya BBI utondi na igwera mwerana hau na wa Mbugu no ni gwenda kuga atiriri BBI neo iratuma wa iguru mathambio tondu ni marendwo mami support
ona ithuĩ tũtirĩ na thĩna nayo korwo nĩ twamĩiguithirio wega na njĩra njega. Kĩũndũ nĩ tweritwo tũgĩtũkia gatiba ga mbere nĩ gwatuĩkĩte 20% nĩ kabatara gũcenjio, no hatierirwo nĩ haha kana nĩ haha kana nĩ haha. Ũronire ĩgĩkĩrwo campaign ĩtarĩ ndĩku, ĩrathiũrũrũka gũkũ, ĩrathiũrũrũkio na no ĩrandĩkwo. Rĩu ũcio ti ũndũ ũrĩ na mũtaratara mwega, tondũ andũ merirwo matware mawoni na magĩkĩonania, no matarĩkĩtie gĩthiũrũrũka rĩngĩ. Rĩu kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩ na nduma, no tũgakiuga o ũrĩa gũgagĩthiĩ, andũ me gũkũ Kenya na nĩ maigua na nĩ moĩ, na gũtirĩ mũndũ ũgũthama gũkũ Kenya, na irimũ nĩ ciathirire. Bũrũri ũndũ rĩ andũ aritu nĩ magũthikĩrĩria na no marerorera na no makuona. Ũguo noguo ingĩenda kuga, tondũ ndinaigua ũrĩa mwauga, na nĩ njugaga atĩ gatiba ĩno tũkoretwo na gatiba mĩaka 50 na kĩndũ 47 ya gĩthũngũ kĩa Mũngeretha. Rĩrĩa twandĩka itũ na gĩthũngũ gitũ kĩrĩa tũthomete rĩ, tũramĩcenjia na mĩaka 10. Na hau harĩ horu tũtierirwo harĩ haha. Koguo gatiba ĩno gũtirĩ handũ Wanjikũ arahutia, nĩ ũĩ no itĩ tũrenda gwaka na no igũgĩakwo, tondũ hihi nĩguo kũhana. Wĩragwo ũkenja irima ũkenja rĩtarĩ iriku mũno, tondũ ndũĩ kana nĩwe ũkaingĩra ho hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Okay, nĩ wega mũno Mheshimiwa Jane. Ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria, ndereti njega twakorwo nayo twarĩrĩria maũndũ maigana ũna. Ona mũthenya wa Kiumia tũcemanie oro haha. Rĩu rũciũ rũcinĩ rĩ, na githĩ Kamau wa Kang'ethe ndagĩkorwo haha mena mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. No Gacuri reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ hanini. Aha. Gacuri. Ndakũigua. Ndũkehere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ. Niĩ ngoragwo kamĩtĩ-inĩ ya mĩgũnda. Na kamĩtĩ animal nĩ tũramĩheire riboti ya kũregularize, tondũ yaheanĩtwo nĩ moi ĩkaheo andũ na yarĩ forest. No rĩu nĩ gwathire mbeca cia thirikari gĩaka mathukuru, gĩaka maobici ma DV, gĩaka. Koguo ona kũrĩa kũrathario rĩ, nĩ kũregularizwo, no andũ matiga subjectwo kũmomorerwo rĩngĩ. Okay, nĩ wega mũno. Ndingĩakĩreka ukiume ũtakĩtie kamũhuko kau nĩ nguona gagĩkwambamba mũno. Rĩu ngũkwĩraga rũciũ rũcinĩ tũcemanie kũrĩa kwa mũndũ ũgwĩtwo Millicana Joyfrey, ĩkũrĩa kwa Inooro rũcinĩ. Ũcio nĩwe mwĩtaga Nyox wa Kata na Jeff Kuria. Tũgakorwo hau na ritho rĩa mwandĩki nake Winrose nĩ gũkaroka nĩgetha agĩkũhe mohoro. Tũcemanie mũthenya wa Kiumia na mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime.